Ahũta. Mwale wa Njoki. Ithuĩ tũtirĩ tũracambia andũ a Nyĩrĩ. Nĩ mũirĩtu ũcio arandĩka. Andĩkĩte atĩ he's my boyfriend since 2012. Shida atupatagi watoto. Mũi wa Njoro yaramenya. Aroka hau thĩ. Wenda nĩ ũramenya gũthũkia raya baby. Aranengererio ndawa. Ahianĩte Samido. Makambaka matũmagwo nĩ andũ erĩ. He Samido. Mũigai. Ona Kĩengei thikũ ici nĩahorerire. Kũhonoka. Nĩahonokire rĩu. Arembroga cirenda atĩ kwandĩka ũhoro wake. Turacitĩrĩirie mwaki ira kanitha. Mũracihoera. Ĩra ndĩraigua agĩta tũmaũndũ. Atingĩtĩkĩra. Nĩ ũru. No. We cannot allow. Hutia imũrage wa manager. No tiganai na Kĩengei. Kĩengei tũrakahutĩre mũndũ. Rĩrĩa aratũra gũkũ ehakĩte mũtiraragia. Haya andũ andĩkĩtwo mbucarĩ kwanja. Tũkamũre njorua yako. Kĩengei athimĩte nyama mũno. Wachana na yeye. Comeback ndarahota wega. Nĩndĩrona nĩararigwo atĩrĩrĩ. Kaĩ no ngũmĩrĩrie kũhonoka. Nĩaraigua kĩũndũ na thĩinĩ kĩraigua gũcokia. Ndĩrahota gũcokia ta BBT. No nĩaraigua kĩũndũ kĩramũcina. Akaigua ingĩre. Tũmbũroga nĩtũramũcogothete. Onete. Mendaga kwaga gũkirĩrwo. Ona niĩ tũngĩ tũrugĩte atĩ nĩndĩrakatika. Ndarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ndĩrakatika ndĩ toro. Ndaiga ndikwaria. Na tũrora ndĩrerwo tũrĩnjĩstĩte gĩbandĩ na thimũ cia manyina. Ndĩraigua tha. Kaũnza kau nderirwo mami wetagwo Agapeni nao nĩ agatũndũ Samoya kana sister yake witagwo Nyambura. Rĩu abuatĩrĩra rũgano rũu ũkona atĩrĩrĩ. Kauga nĩ ũraina. Ndĩrakatika ũguo gakatika ũguo. Handũ katige na gĩgokoro ũguo ndĩrakatika ũguo. Ũkatika? Ndĩrakatika hivyo. No ti gũtwaka. Wewe utaanguka. Sitaanguka kwako. Hata nimechoka kusimama. Haingiuga ta njũrĩria kamũndũ gaka getagwo atĩa. Ngĩheo marĩtwa. Tũmirwo mbica. Thimũ yarorwo. O harĩa ndaiguire rĩnjĩtĩtwo anga Peni nao. Kuma Gatũndũ. Peni na Ndũng'ũ. Anga ũũ. Nĩ mami wao. Cigũkinya kwanza cigũmatha. You pull out. Kĩu nĩkĩo kĩramũteithirie. Rĩu ndakĩona neither here nor there. Kakatika. Au hana unakatika ũru. Anakatika anagusha mwimbaji. Wapi yako na shida. Actually ona mũinĩrwo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrakara. Rĩu rĩ akwandĩka nĩ ũrachumaga andũ. Rĩu we ndũngĩrwo. Na nĩ igua ũrachumaga andũ ũraheo mũcere. We ndũngĩrwo. Reke Kĩengei ahutia. Alifanya. BBT no guo. Haya rĩu Nyĩrĩ Ngai no. Ngai no. Ũgaina na gĩthũri. Ta Maathai. BBT. Angai no guo atĩa. Woi nĩ kũgũa. Nĩakũgũithia mũini. Ũiguo mũndũ ũrĩa ũrakwĩra. Ona nĩndĩte mwaka kuma menya kũmira. Rĩu ndacoka ndĩrerwo. Mwana ũcio ndigana nake. Warutĩrwo riboti kũrĩa Airtel. Ndĩrerwo mwana ũcio mama. Arĩnjĩtĩte namba ciake na nyina. Rĩu andũ agũthiĩ kũmwetha ũnyite nyina rĩ. Hakuna haja. Ndĩraiga hands up. We bless the Lord. Ningĩ no gũkũra tũrakora. Ithuothe twanjirie ũguo. Nokaĩ kũina. Kũina tũtingĩtiga kũina. Kĩengei akorwo na cirika atongu akerwo nĩ arandiru nao. We wakici mũndũ. Aigua mũrakici rĩrĩ tu mũraheo mũcere. Ũthiĩ mũndũ ũraririe. Thĩna witũ rĩ kana wega witũ ta wakwa rĩ nĩndĩyaragia. Rĩiraiga nĩ girlfriend yaku na mũtige mwana. Agakira. Haya BBT. Kainama na kanero kainama. Ũragĩtũraga na rwĩmbo. Taine gaka. Taine karĩa. Prophet Johana arokĩra raiga ndĩ ũkũgwa kũ. Niĩ nogetere kũrũgama. Ndĩra kwanza ndĩrenda gũkoma. Ndĩ kũgwa gũkoma. Ndĩramenya rĩu rĩ. Hagoka rĩu macambĩki. Oh, it is true. Nĩarĩa marenda kũinia mũini ũcio. Nĩ ũndũ maratura merirĩirie no matingĩhota. It's true.
Yes. We can see falling. You don't give me food. Wacha nikule kahora kwetu nyumbani. She is dancing badly. Now that is my what? True. Mashabiki. True. She's going to fall. That is the end of what? Head of where? Are you God? And when she starts dancing like this, her career down. Who told you I have a career? I have a hobby. True. Sabik. True. Hata nilikuwa naonanga. Na nikathie ngiraikaga like it is true like. Madawi ni atia. Nake gokoro na mbere. Ora mena wana. Ari ndia ndaiguire nikiona ni motira na Pastor Benny arathimia sirika. Anyway. Ate. Ajora haters. Ate ashirika aria togo. Mo maina araiga haters gamwira. Those are not haters. They are crashers. Makrashi makwa matienda wana turute wira nawe. Marauga nduratheka wega. Angeimba hivyo kwa bar. Waje nilikuwa naibisha kwa basi ya watu. True. Mashabiki makaiguruka. Nduru wali ya Mateo. True. Nani hiki ya theri. I was looking for this comment. I was waiting for this loading. True. Yes. The star is falling. Yako ena ngai. Njoka haha ngauga ngai he favor na unjohere mehia. Ndire ndoka ngauga shabiki. Ndahoya he favor na kundekera. Otire. Ni ngai. True. She will fall. True. What is true? Nonsense. You are falling. Now you have started your downward spiral. You know how many people look forward to you? Please. Wewe, wacha kuniangalia mimi. Mimi hata sina mtu naangalianga. You are also lost. I'm lost. I follow Rihanna. She dances naked. I follow Beyonce. She dances naked. I follow Abare. She is twerking. I follow... Hata wate president yojua fangi wangu kukwenyu. President. Urarugamaga. Oh, prezo. Yacha. Oh, urarugamaga. Wajakoya. Oh. Those are the people I follow. Ndoraigera auge true. Wakiruba. Alikuwa yamelewa nadhani. Lazima alikuwa ametumia kiraiko. Kama alikuwa yamelewa, what do you expect? Kuna time hata alidisappear kidogo hapo kwa stage. Azero joke ajuge mushabeki. Ndio na mete. Wewe skip. Enda hiyo nyingine niliimba vizuri. Forward, skip. The next song. Ati topa rini dete. Olivia ana kitega icio rodi. Na hende yo. Mathara heanite mutu. Bagiti ngiri 5. Mundu ahona ndanaria. Wewe hau urejestete thimu na gibande gitari giaku. Ni uguthira. Uraina ati uguo muthenya. Korwo ni ukunjira ndigũkorwo ndi muoyo ucio ni undu ungi. No kuri andu makorwo maikaire thi metereire njata cigu. No njata iheanagwo ni Ngai. Ngai no turathimaga ti andu. Na ndathengagia ni uguo urandiga. True. Aya ramona ha. Aya Paul kama barauga ati top. Aya. Watatarira jere. That no na ne to love. Maigiraga haria bakandika. Guys, you've hit the nail. Atara Friday. Nyeri. Baby T. Kerende wa Ngai ke maundu maingi. Ketugithie no Wakiri. Ajere oro Wakiri ndikana no guke magiaga. Kirindi kiwana. Ni rane dipero ni gutumirwo tumarua. Wakiri. Naigua maundu mari ithu tuonaga. My son Adrian. Niraigua ndeto. Ndeciria ona inyuĩ mũkorwo na clans igũrũkaga. One time they love you. One time aliimba vibaya. One time hajacheka. Ona no one tha mũgwanja. Na nĩ kũhunjĩrio tũrahunjĩrio manji kuga.
kai mbona baby top hana mood poa Andũ arĩa othe mokaga kũrĩ ithuĩ nĩ andũ arĩa makoragwo mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ magacoka makaga mũndũ ũngĩmateithia na njĩra ĩngĩ kana ĩrĩkũ. Ũngĩona mũndũ agĩũka kwĩ wakiri mũndũ ũcio nĩ mũmũkinyĩtie mũico. Rĩu oka ithuĩ nĩ tũhotaga kũmũthaitĩra na tũkamũcokia njĩra na maũndũ make makorwo marĩ mwega. Njuge nĩ gĩkeno gĩakwa ũrĩngĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Kwauga gũcera nĩ kũhĩga no ndĩraigua noguo wothe mwoiga no ndaigua. Na rĩrĩa mũrĩgĩũka no ndĩmũtungatĩra ithe tũtikũmarehe kũringana na maũndũ marĩa meguo mathiaga magĩkoraga andũ. Na kiumia kĩu gĩthiru nĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩega, nĩ tuonete maũndũ maingĩ marahanĩka. Twĩ ta mawakiri no tũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra bũrũri nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ atirĩrĩ bũrũri. Ndeto ciothe ciaritũha na ciahana ta ikũrema irehagwo kũrĩ ithuĩ tũgacituithania. Gwakinya nĩ ũhoro wa ũrĩa ũkoretwo ũkĩgia rũrĩrĩ mĩikarĩre yaguo, gũgakorwo rũrĩrĩ rwahatĩkwo na njĩra ciothe, rwakorwo handũ rũgĩkena magongona-inĩ njohi yawe gaitwo. Rĩu ũhoro ũcio no ũrathiĩ ũgĩkinyaga mũthia tondũ magoti namo twamatarĩria ũhoro nĩ maraigua na magetĩkania na ithuĩ. Ta rĩu kiumia kĩrĩa kĩrathirire magoti nĩ maretĩkanirie na ndeto atĩ magongona ma Mũgĩkũyũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtĩo na indo iria ciothe mahũthagĩra mathaga mao, indo iria mahũthagĩra makĩka magongona, ũrĩa kũnyua mũratina. Rĩu mũratina ndũkanaitwo rĩngĩ nĩ tondũ nĩ irio cia Mũgĩkũyũ. Mũratina nĩ irio na nĩ njũ nĩ ũrarĩ na cira ũcio. Ndikuganĩria ndĩrarĩ naguo. Wakiri hoye. No rĩu nĩ cira tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩa nyũmba ya mũmbi ĩratwarithio maũndũ mayo na kũrĩa yahinyĩrĩrio. Tũngĩaga kwaria no tũhĩtie tondũ nyũmba na rika itiumanagwo, itirĩ hĩndĩ ciumagwo. Na rĩu tondũ tũkĩrĩ na harĩa tũkĩrĩ tũhetwo nĩ mweke nĩ Ngai. Rĩu gwakinya maũndũ nĩ moka mekũrehe thigithi na ihuhũkanio thĩinĩ wa rũrĩrĩ, no nginya tũkarũgama na mũrũgamo ũmwe. No ta njĩra atĩrĩrĩ, how sure are we atĩ for example nĩ njũĩ ũrarĩrĩria ũhoro wa kũrĩa warĩ mũthenya wa Monday ya last week, cira ũcio nĩ wagũtindĩkĩte mũno, gerera na tu na thutha Wakiri ndũkamake Wakiri Harrison auma online wĩgiĩ ũhoro wa Mũgĩkũyũ gũkorwo agĩthiĩ magongona-inĩ make mũkũrũ wa Nyagathanga. What will happen? Rĩu bũrũri ũyũ rĩ na andũ arĩa manyitĩtwo nĩ 80 years 90 years, Mũgĩkũyũ ũĩ culture yake. Ũcio nĩ ũhoro warĩ wa kĩeha mũno gũkorwo twĩna thitango cirerekerio andũ aitũ a mĩaka makĩria 80 na 90 magatuĩka atĩ nĩ maretwo mũngĩkĩ something like that, magatuĩka maranyitwo magetanio na ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie ta mũngĩkĩ. Na kũrĩa mathiaga hĩndĩ ĩyo kũringana na thitango ũrĩa cikitari na ciria ciandĩkĩtwo mathiaga kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga. Na mũkũrũ wa Nyagathanga nĩ handũ ha kĩgongona gĩtheru kĩa Mũgĩkũyũ hatambũrĩtwo nginya nĩ thirikari. It's a gazetted shrine. Rĩu o ta ũrĩa Catholics tuthiaga Subukia, o ta ũrĩa shrine, o ta ũrĩa mũthiaga Subukia, no ta ũrĩa andũ arĩa angĩ mathiaga nyũmba ciao cia ihoyo na cia ngwatanĩro. Rĩu Mũgĩkũyũ etĩkĩtie ihoero rĩake rĩrĩa rĩa gatagatĩ nĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Rĩu nĩ tũthiĩte kanitha ugakorwo tondũ wa matonyo marĩa ũgwĩkĩrĩte nĩ ũgwĩkĩrĩte hihi nguo ndaihu, nĩ ũkwĩhumbĩte gĩtambaya na rũthario, nĩ ũgwĩkĩrĩte rũthario ũgakamatu, ũkerwo rĩu kũringana na ũrĩa woneka we wa gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie ũkanyitwo na ũkerekerio igoti-inĩ. Na rĩrĩa thitango icio twacichallenge rĩu nĩguo ũraiguire DPP akiuga nĩ arenda kweheria cira. No rĩu kũringana na ũrĩa arenda kweheria cira na gĩcunjĩ kĩho gĩtagwo kĩa 87A
ni twaregire tondu ungieherio cira na gicunje kiu no nyitwo ringi ni kuga no nyitwo ringi yes ono no nyitwo kiuma hau nja wa igoti koguo uhoro ucio ni turaregire oko ni mekwenda kweheria thitango icio ni cieherio kaimana yes nigetha nake mugikuyu arekwo eke maundu make ahoreire tingo ciothe ya mugikuyu koragwo no irihoragia moto ni tuonaga nduriri iria ingi igicemania tukona makenywa indo ciao angi makanywa butha angi makanywa munazi na tutire toigo makinyitwo riu mugikuyu araregarigio niki tukurugitha nigetha tuigue maoni ma Wakiri Harrison megie uhoro ucio nigetha tukorwo tukimurika maundu maria makoretwo mekuo. Dan Wainaina agituthomera mohoro ni tugucokereria na ni ngatho muno ni tugukorwo twina Wakiri Harrison, Wakiri ndagitari Adrian na ni njui ni tugukorwo tugithoma turugitha Matha ukamyithio ni Petans Technical College. Netura congratulate arutwo othe aria marekire form 4. Petans tutigikurekia na nekio kimerine giki twina short courses haririe just for you na cioneta web design, ICDL, networking, pastry and bakery, photography, film production, Chinese, French, Spanish na igeyige. Arutani aito mathomithanagia quality na mena experience ya miaka mingi. Tosherere Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro hakuhi na main stage. Hora thimo 0707 490 390. Ithano, Finya, Ithatũ, Igĩrĩ, Ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Kuanzia hii tarehe 1 mwezi wa 3 nataka tuanze kulipa hiyo 300. Imebaki tu regulation. Onakono tuherie magoti mamwe ma maguta complete. Ni kindu kigiko gikiabata muno makiria. Lazima tuongee lugha moja. We work on this unity the way we work on a marriage. Mpaka hata sisi tukachangia katika ile confusion ilikuwa kwa hii kanisa. Tukiitwa na Njoroge tunaenda ni rafiki yetu. Tukiitwa na Wangombe tumefika mapema. Uma uigiririku no shaba. Ohagoku wa ugiteri taonine ya Kiria-ini mathio ya kaunti-ini ya Murang'a na tabarĩra cia waki wa irathimo korwa-ini itanya-ini ria kuhura njeki ruhonge rwa githomo. Ireketie kwihanda munyuge maya ni mohoro ma thaa thita na ni cia meraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ciĩko cia ũhagoku wa ũgitĩri rĩu nĩ ciongererekete taũni-inĩ ya Kiria-ini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mathio ya kũrĩa Murang'a na kũrĩa ekinaĩ mararenga mabati magathiĩ thĩinĩ wa nyũmba cia andũ ngũrani na gũcoka kũiya na gwĩthara indo cia onjoria. Kũrũmĩrĩra ciĩko ici, MCA wa mwena ũcio Morris Thuku nĩ athingatĩte maabitha a ũgitĩri kugacĩrithia ũgitĩri na mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kũrerĩkana matuka manana nimo matuĩtwo na ningĩ makaiywo nĩ ekinaĩ kiumia-inĩ kĩmwe. Na twĩ taũni-inĩ ya Kiria-ini kuria kwina ũhagoku wa ũgitĩri nĩ tũkoretwo na ũici wa matuka makinyo o 7-8 wiki ĩrathirire, na matuka mau kũringana na ũrĩa maraiywo mothe maraiywo na njĩra ĩmwe ya gũtinio ibati igũrũ makaingĩra na makaiya. Nĩ ingĩenda kũria rũhonge rwa ũgitĩri moe makinya ma naihenya gũkĩgirĩrĩria nduka ingĩ cikorwo atĩ nĩ igũgĩtuo na kũhũra mũriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ tũgĩtigĩrĩra atĩ ahũri tu a biacara matinagĩthiĩ hathara, na ningĩ tũtiũĩ makĩrĩkia gũkĩiya matuka kana mĩciĩ-inĩ magũgĩthiĩ kũhithũkĩra. Nĩ ũraririkana tũrarĩ na ũici wa ngari gũkũ na ngari nĩ ciaiyangwo. Koguo ingĩenda kũria rũhonge rwa OCPD, OCS moe makinya ma naihenya. Itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia rũhonge rwa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũmbunge wa gĩcigo kĩu nĩwe Wakiri John Kagucia nĩ eranĩire gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia waki wa irathi, na mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Rware Gĩcũki wa Ng'ang'a nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Ikĩro cia gĩthomo nĩ itanyĩtwo kwambatĩra thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ wona mĩhang'o ya kwagĩrithia mathukuru ma mwena ũcio yarĩkĩrĩra. Thukuru ũrĩa tũrathondekire irathi, tũrahũra rangi mwerũ, tũrekĩra ndirisha, tũrekĩra mĩrango, tũrathondeka mabati na tũracoka tũrekĩra tairo na tũrahũra nginya plaster, na nĩ gũthondeka tũrathondeka learning environment ya arutwo aitũ thĩinĩ wa macukuru mothe nĩgetha arutwo makahotaga kwĩrirĩria gũkorwo me cukuru. Mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ Wakiri John Kagucia nĩ woheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya kũhingũra mwaka wa irathi
thirikari thukuru-inĩ wa muthingi wa Kanunga, akiuga namba nini ya arutwo icagi-inĩ ikoretwo icũngĩrĩirio nĩ wagi wa kũndũ kwega gwa gũthomera. Macukuru maitũ matirĩ na ciana nyingĩ hihi ũrĩa mũndũ angĩenda, no nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo rural urban migration. Andũ aingĩ a gũkũ mũkũrũ-inĩ na andũ a gũkũ Mount Kenya nĩ tondũ ũrĩa tũkoragwo tũkwĩrĩirie Nairobi, andũ aingĩ nĩ mamaingĩrĩtaga magathiĩ Nairobi, ũgakora andũ aingĩ ciana ciao irathomera macukuru ma nakũu Nairobi na kũrĩa kũngĩ na matũra marĩa mangĩ, koguo nĩkĩo rĩmwe na rĩmwe arutwo kana marakorwo matarĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa matũra maya maitũ, na ningĩ tũgacoka tũgakorwo ona rĩngĩ na rĩngĩ nao andũ arĩa matigwo gũkũ gĩcagi aingĩ nao matirakorwo mena ihenya rĩa kũhikania na kũgĩa ciana. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ wa Kanunga akiuga gĩthomo nĩ gĩkwambatĩra thĩinĩ wa thukuru ũcio. No rĩrĩa tũragĩire na mũrandi ũyũ project ĩno tũreheirwo nĩ mũheshimiwa, irathi rĩu cirĩ na tairo na ciana nĩ cikenete mũno. Rĩu learning environment nĩ conducive. Nao aciari makiuga kuma irathi icio irĩke nginyanagia mĩrimũ ya homa na maitho nĩ ĩthirĩte, kuona irathi itirĩ na rũkũngũ, na oho makiuga nĩ makuongerera ciana. Reke njuge rĩrĩa tutarathondekeirwo irathi nĩ kũrarĩ na challenges nyingĩ, tondũ ciana irainũkaga ihana rũkũngũ, bagi ciao na uniform tũrahoraga o mũthenya. Rĩu matiroka na mahoma, ciana nĩ ikenete na iroka cirĩ sawa. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ kuma thukuru-inĩ wa muthingi wa Kanunga ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Akenya nĩ mathingatĩtwo kũnyita mbaru tabarĩra cia ũkũria iria thirikari yambĩkĩte nĩ amu irongoreirie kwarahũra mĩtũrĩre ya mũingĩ. Richard Mogo, mwandĩki wa mohoro kũrĩa Kĩrĩnyaga, nĩwe ũrarũngĩrĩria horo ũyũ. Nĩ uge wa mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akiuga thirikari nĩ botorete kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, muoroto wĩ kũbũthĩria Akenya ngarama nene ya kwamũkĩra ũtungata wa ũrigitani. Na kwambĩrĩria mweri ĩmwe nyamũ ya NHIF nĩ gacenjia kũrĩa mũndũ ũrarutaga mbeca nyingĩ, arĩa mararutaga 500 igũrũ gaciũke 300, na ngwĩciria kũu nĩ gũteithia andũ itũ arĩa twamerĩte, na nyũmba o nyũmba yaruta mbeca ici igakorwo ĩkavĩtwo, na andũ arĩa matarĩ na mbeca ithuĩ twĩna mbeca nyingĩ tũkarĩba mbeca nyingĩ nĩgetha tũkabata gũkava mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ. Koguo maũndũ ma health nĩ megũkorwo makĩthiũrũrũka, na kinya nĩ mũĩ andũ arĩa mabeirwo macini cia gũthima pressure, cia gũthima temperature, cia gũthima tũmaũndũ tũu morũraga gũkũ, no kaũndũ kega thirikari ĩraruta. Ibinda-inĩ o rĩu nĩ akathĩrĩirie mũbango wa thirikari wa gwakĩra Akenya nyomba cia raithi. Ũboro wa housing levy no nyende kwĩra njeci na ikari ya Kĩrĩnyaga, housing levy ĩratinio mwarimũ, ĩgatinio gĩtarĩ, ĩgatinio kawangũi, ĩgatinio mũndũ wĩna mũcara, ĩtiratinio mũndũ wa boda boda, ĩtiratinio mama mboga. Koguo tũnyitĩrĩre thirikari itũ njĩra-inĩ njega nĩgetha tũbote gũkorwo tũkĩhĩtũka. Uge ũyũ wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩwe Njeri Maina. Mimi naomba muendelee kushikilia serikali, manake hii serikali ni yetu, na tutingiambĩrĩria thabarĩ tutige nuthu, no nginya tuthie thabarĩ ĩno ithuothe hamwe, hata kama kidogo maisha yakikuwa magumu. Tunasema kipya kinyemi ingawa kidonda, lazima tujifinye kidogo ili tufike tamati. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mogo. Ndagĩka nĩ 10 thutha wa thaa thita, mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciahanda thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Ugototua shesheli hotani. Asante. Kameme kayo ka mũingĩ. Ngoro citũ nĩ igegetio nĩ wendo waku. Thank you so much.
Asante. Sauti tamu melodies ni mugutuinira ni ngatho Dan Wainaina ni gututhomera mohoro mega matha thita ni gucokereria wona cihanda wega tha mugwanja tugithina mbere na gucanjamuka tukinorwo Kiwatho muthenya wa umuthi muthenya wa Jumatatu twina Wakiri Harrison Kinyajui twina Wakiri Dagitari Adrian Kamotho Adrian riu akigwa Adrian wakiona riu hau niho nyina wa Adrian aragiukira no ndirakiuga ati ni itha wa Adrian ni sana ni haria tugaga you can't confirm or deny. I tell you now, of course ni gucanjamuka na nie njitagwo Baby Talk na nigetwo Chef Gathemba the Kingpin mundu gwitwo Bote Jogu aratheka akaiga ati macambiki mathia haria makaiga true macambiki ndio aramukia true oraga onakeritwo ati akona jikariro kubwa true. I was waiting for that comment. True. Ati akona hips. Wachoka wathi wekera mbica haku magoka wow our mother hen. You are so beautiful. Oh, queen of the nation of the mountain. the real mother hen. Mathi habote. True. Kona hips. Magora mother hen aikara gora mathi hare JCM live. Yes. Wow, our Pastor Ben. Wow, God bless you our Pastor Ben Ikobe. Compassionate gospel. Magakora kabroka kadegete na hau. True. I was waiting for that comment. Kahebeka okay. True. Agokira. Magekira gatheti na gatonye. Wow. Rosine. You're the toppest show in the nation. Arahoka loading. We love you guys. Metago emotional battalion. Magwetagira gwaku mesawa. No kuri oracambio. Maroka Rosine tene muno. True. I was waiting for this comment. True. Me sita comment sina lawyer. And they commented. We love them either way. Yeah. We love them. They are our people. Emotional battalion. Sensitive battalion. Okay, keyboard warriors. Prophet of doom. Of other people downfall. Matura metagira couple goals. Moranagia sai weko. Couple goals. Couple goals. Tea makers, tea drinkers. Madia hekarago. Wow, our philanthropists. Top. Magaigore ya kunyu nau. Magathia. True. Niki Obani, we knew. Tulijua itaenda mbali. Acha ukweli usemwe. Hao wakorino. Tag heze. #apostle. Akadeka girigiri kaharaha kafagara. Wow. Say hi to our mother hen. It was lit. Nakasa yuhagiru. Wow. Tea service. Thamos is reeking. We knew. True. We love them. They make our day. Harrison. Getago gerede na nekiega mageithie Muthikiria wa kameme ndakugeithia hari gori. Yes. Ni ndehoya unjohere. Pole. Ni nyuma na igoti na ndingihotire guka hau kabere tondu ni ngukiaragia igoti-ini iyo. No ndakigua ndereti yanyu na ni thengio muno ni gutwamukira muthenya wa umuthi. Thank you. Na murata wako wi haha learned friend that twitanaga na ni thengio muno. Ni ndeigua uhoro wa ndereti iyo Adrian ekugwetaga. Na gikira mukode uhoro cio niki hamuno kuona ati riria mugikuyu hado aruma fururi-ini uyu kina kuja hado aruma guku tondu ni wathita kuria Seattle ni gukoragwo na kanitha wa gikuyu Seattle US kinya Ngeretha ni gukoragwo na kanitha wa mugikuyu. Umuthi reke Adrian ambiririe thukuru wa ciana Gikuyu school. Onanie kumu license.
umuthi uyu ni ugukora German school in Nairobi. Yes. Swedish school in Nairobi. French school. Chinese. Acio ona hari Hurlingham ni uguthie ukore nginya nyumba cia kwendia digani dino homendagia kana ni ndaigira hau no ukihitukira hau ni ukona handikitwo na gicaina no wendika haria kibao giaku muka na gikuyu mukawa wakwa mukirando makenete ona ni ukumo license ni county ya Nairobi tondu kwirwo ni ukabira no reke gwire muthikiriria nguririkani ati mbere ya wae tukiriri nditikiria ndimthomere muthikiriria na kimoni in English. Yes. Article 44.1 ya katiba yugitio na nigutaura. Yes. Every person has a right to use the language and to participate in the cultural life of the person's choice. 244. A person belonging to a cultural or linguistic community has a right with other members of that community to enjoy the person's culture and to use the person's language, or B, to form, join, and maintain cultural and linguistic associations and other organs of civil society. Reu katiba ni gwĩtĩkĩrĩtie kwaria rũthiomi rwaku gũthiĩ kwambĩka kĩama kĩrĩa ũkwenda gwĩtwarithia nakĩo umuthi uyu ni ndirakena muno na ngakũngũĩra mũndũ ũgwĩtwo governor wa igũrũ nĩ gũkorwo nĩ mararĩ na gĩikaro na ngwĩciria ni governor mheshimiwa his excellency Njuki ũrĩa ũraugire nĩ kĩrĩa counties cia central cia gikuyu ni moka hamwe no ria ndurajugaga no nginya gukorwo na economic blueprint ya mugikuyu riria mugikuyu acemania uguo ni hakwanjia kugia ciuria no katiba ni kuhete wathani ucio ngeyuria nikina ngecokeria handu ndana igirirwo tigo horo ucio wa kugweta mukoroni ndugwetire mukoroni muno mukoroni onire ni mugikuyu thu yake nene muno mukoroni okaguku ndonire na hatiri handu honde atherera kwa mugikuyu onire njera. There was no jail, there was no cell, there was no prison na kimoni kwa mugikuyu tondu waki ciana cia mugikuyu ciatungatagwo no tungata wa mugikuyu na kwari mihirga na ni kwari uhoro wa ati mundu uyu ni arua irua riariki mwana ni atagarara wana ni oka wana keini ni mitaratara iriku yagirwo no kurumirwo urire thahu urire mugiro na urire kirumi ni eragwo umuthi ukuhana atia ni njera cirathi gukimana andu kinya ciana mugikuyu acemania eragwo ni mugichi rora riu gukirwo karembeko kau ati ni mugiki ati anake aitu na ndiguire wa mucoba mheshimiwa akiaria kauga ati anake acio matungana na anake acio ningi marenda kubanga mubango uria megukorwo manyitanite ni mekirwo reboyo ni mugiki ngakiuga katiba niyo kuhete wathani ucio Chifu ndari na wathani wa gutagara katiba iyo kana mundu gwitwo county commissioner kana mundu uri ungi riu riria waigua toguo Dr. Adrian auga ati athuri aya agikuyu ati matharikirwo makinyitwo ni muthire mwatagara na watho na mwina njohi taguo muratina na mutiaginirwo gukorwo mwinayo jaji ni araugire ati njohi na ndiramegathiriria na ndinyua muratina na ndindanyua muratina ndinyua njohi murati no cio ndwagirirwo no gukorwo magikanio kana makihitwo tathia manyitwo ati tondu ni mena muratina no gacoka gwa county commissioner negwa reke me ati murati no cio no matikawendie ugakirigwa atiriri muratina ni weru ni igoti atiri ndutagaraite watho. It's not illegal riu wake mukani atia ati ndagagithie kwendia na ndiregwa wendio ni riu gakiuga atiriri mahitia maronotwo haria matari tondu waki mundu woka na ndenda nyonio ni nyonio ndigerekereria ni nyonio ati hau mundu wetagwo mugikuyu mukoroni atanoka atharuritio ni njohi uria umuthi etagwo muratina akoretwo ekuo. Yes.
kiria gioka gutharuria mugikuyu ni njohi cia guka ni njohi icio cia gwikirwo ethano na areherwo muturiri ungi atari naguo riu muguyu aga kwimenya ni gutherukio na kubirwo na guitwo thi. So unfortunate. Wakiri riu ri na ngetikania na ndeto iyo especially horo wigie muratina ni no nyone utari opportunity njega ya kudeal na thina tukoretwo twina guo wa joy thina wa gicigo kia rurere rwitu tondu johi yo ti thina tondu na tene andu nimanyuaga mundu akanyua agakena akainuka na akaruta wira na akecokaniriria na akagia na mahiu na ithaka thina uria wiku ni johi muthemba uria uriku tutiui ciumaga ku tutiui thondekagwo na ki riu ni mugutungana na mundu soba no athia anyua kanyamu kau thutha wa ndagika 5 ni thumu anyua mutingicoka kwerewa no naki no riu haha uyu muratina kuringana uria igoti riraugire ni kinywaji kia mugikuyu na tondu kuri andu mategukiaga gukinyua na tutigukimwera makinyuage chai tutigikinyigania chai ithuothe riu aria mekwenda kunyua ri magie na andu thiini wa matura marugira muratina mwega tukamenya urugirwo na uki urugirwo na igwa na kiria kingi wikirirwo tukamenya niki na tukamenya tunyuire hana tukamenya mundu uria aturugira muratina itura riri ritu ni Wakiri Kinyajui nigetha riu ndathie handu ingioneka ndina ndariri itari njega ni tuguthie gwa Wakiri Kinyajui tumuria atiriri kai umuthe muratina ri wikirire kinaki tuingire ku turora indo irahuthira turoka rice na hau no thina uguthira tondu kiria andu maranyua thiini wa central the chemicals ti njohi maranyua. Let me ask, ndire ndaigua taru ni nyona njohi nyuo na mituriro na guku Githii tuti tuigua andu morite maitho Mnazi Mombatha tutire tuigua turaigua haha Kirinyaga anga Murang'a Nyeri Nyandarua nyamu yo rorereirio o Mount Kenya kuu nikuo kwi history ya njohi ni roraga andu haha Thika ni na uhoro ucio ri no ukinye muthia na tukuri economy itu mbeca iria irahuthikaga ni andu makinyua magathii makagura makemiko maumire kure moimire ri ni manyue tondu ni kuratuikire muratira ni njohi njega traditional na ndagio supermarket ni ate UK riu mundu akurugira oko ni muthuri uria uraruga ri onoko ndarendia ri ndukimuriha ciake cia material ni akigurire uki ni akigurire kego na kanyamu ka wira agathigara ni riu tuthie na mbere uguo na mbeca iria iroraga irathia kugura indo irathia kuri iganda iria ithondekaga nyamu icio njuru riu icoke ruriri. Wow, thank you so much. Asante sana, ni gatho reke tuingire thiini wa maundu maria makoretwo magikunuka ta last week na ni maundu maingi he ngatheti ya muthenya wa Friday kiuga Justice Lawrence Mugambi akiuga prisoners have a right to human treatment na gugatuika ati aria makoretwo mohetwo kioho kia maisha riu ni maritikiragio gukorwo magithie mathiko maybe the first family kana nuclear family na kuratuika Attorney General na CS Kidiki ni mararegana na horo wa petition iyo makiuga ni gugukorwo gukihuthika mbeca nyingi muno tondu mugikuirwo uyu wohetwo for life ni agukorwo akininde borithi cia gutwarana nake guikario akorwo ni thiko iria iragitwarwo ndungimenya hi ni mathiko maita maigana gugithie already marauga the budget is gonna be very strenuous. Of course gwakihutio budget ni mundu gwitwo Wanjiku uthia kumirwo na dio kana we Wakiri ni uretikirania no horo cio wa magoti gukorwo makiario horo wa ati lifetime prisoners ni magukorwo makiheo nafasi yo ya gukorwo magithie hihi ta mathiko macio kitwaje na wenda gitari Adrian katiba iria twahitukirie mwaka wa 2010 nio itutongoragia mikira-ini ya maundu na ria twahitukagia katiba iyo he maundu twaigire undu umwe twaigire ni uria twahitukirie thiini wa article 51 wakuga ati mundu wohetwo ni ariteinaga kana ni atigagwo na ihoto ciothe cia umundu koguo na gukorwo mundu ni anyitwo na mahitia nohwo tikuga mundu ucio ni agerirwo ni kunyarirwo agerirwo ni gutreatwo na umundu yes na gicunje kiu ngwiciria nikio kimwe kia iria
igoti rirahũthĩrire hamwe na watho ũngĩ wa 2014 wa Persons Deprived of Liberty Act wa 2014 ugĩte atĩ mũndũ onokorwo nĩ ohetwo agĩrĩirwo nĩ kũigwo na njĩra ĩratwarana na mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara maica marĩa maikaragwo nĩ mũndũ ũngĩ o tiga maũndũ marĩa matangĩtwarana na gũkorwo atĩ mũndũ mũhingĩre. Rĩu angĩkorwo hena ihoto mũndũ ũyũ angĩhota kwenjoy ta rĩu tuge ũhoro ũcio wa mathiko rĩrĩa mũndũ akuĩrwo tondũ mũndũ nĩ gũkuĩrwo nĩ mũciari gũkuĩrwo nĩ mwana mũtumia na rĩngĩ mũndũ ũcio tuge ohetwo mwaka ũmwe kana mĩeri ĩna koguo nĩ egũcoka ime na rĩu he hagĩa na ũndũ ta ũcio mũndũ ũcio angĩkorwo no gwĩkwo ũndũ akorwo nĩ ekũhota gũthiĩ athiĩ kũrĩa mathiko-inĩ acakae acoke okorwo nĩ kamĩtĩ oima kana kũrĩa oima nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo kĩhoto ta kĩu na gĩkuũ ũhoro wa gĩkuũ kũringana na society itũ nĩ ũndũ tũkoragwo tuoete na ũritũ nĩ ũndũ ona tũinkaga cost nĩkĩo ũiguaga nĩ tũheanaga cia mũcumarĩ mũndũ athiĩ agacakae athiĩ agathikane koguo gĩkorwo nĩ hakinya atĩ he mũndũ ũkũbatara ũtungata wa mũthemba ũcio na nĩ muohe na nĩ kwa establishwo na njĩra njega na kwamenyeka wega nama atĩ nĩ akuĩrĩirwo nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno niĩ nĩ nguona nĩ kwagĩrĩire nĩ gwĩtĩkania na igoti nĩ kwagĩrĩire mũndũ ũcio aheo mweke tondũ cost ĩrĩa ĩkũinkaywo no ta ũrĩa cost ĩhũthĩkaga ya gũthiĩ kũmũnyita ona rĩrĩa mũndũ egũthiĩ kũnyitwo mũici kana mũkora kana mũndũ ũngĩ ithe gũtikĩrĩ ona thogora rĩu hakinya nĩ ũndũ ta ũcio nĩ ũndũ wa kũbarĩrĩra andũ arĩa onao marĩ njera manyitĩtwo tondũ policy ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo ĩho rĩu kũringana na mũthingi wa kĩgatiba nĩ corrective kana rehabilitative ti ĩrĩa yarĩho tene which focused more on punishing na kũherithania nĩ tondũ mũndũ ũyũ onokorwo nĩ ehirie gũtirĩ mũndũ ũtehagia na angĩkorwo nĩ arathiĩ nĩ aretĩkĩra kũrũnga mĩtugo yake nĩ agĩrĩirwo nĩ aharĩrĩke nĩgetha rĩrĩa kauma thĩinĩ wa kũrĩa oheirwo kũrĩa arĩ njera acoka society-inĩ nĩ agakorwo na ihinda ihũthũ rĩa kũreintegrate back to the society. Very good. Wakiri Harrison. Thengi mũno. Itua rĩu nĩ rĩgũcangĩra mĩario mĩena ĩrĩ. Wa mbere reke njuge katiba ĩno tũkĩhĩtũkia 2010 nĩ twareganire na magweta mamwe na mangĩ haha katiba-inĩ ĩno. Umwe twareganaga naguo nĩ haha gwĩkĩra gathandũkũ-inĩ tũkauga social justice rĩrĩa wagayũkania kĩhoto kauga hena social justice tũgũtigithĩria ha he kĩndũ gĩtagwo economic justice eke hũthĩre ciugo icio na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria na kĩmonimoni economic justice political justice religious justice na maũndũ ta mau rĩu haha tũgĩthiĩ tũkĩoya kĩhoto tũkiuga atĩ nĩ gũkũgĩa na kĩhoto kĩa ũndũire kana kĩa mũtũrĩre social justice na haha nĩho ona tũgĩũka gũthingĩrĩrio nyũmba we wĩna nyũmba yaku ũrerwo nĩ thirikari nĩ tũgũgwakĩra nyũmba ũkamera ndikwenda na ũkerwo no ũgũtinio mbia kĩa hinya tondũ wa atĩ social justice gakiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wanyitwo na nĩ ũhũnĩkio korokorori nĩ oĩ ndathiĩ kũmirio na kĩgokora na ngĩmiragio na kĩgokora nĩ ũndũ wa ndihota it's an expression nĩ ũrĩa mũgĩkũyũ wakiugaga tondũ nyitĩtwo ndĩ muohe mabengo rĩu ndĩrakĩmira na kĩgokora rĩu nĩ ũndũ wa ũnyitĩtwo ũguo ndũrahota gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga no wĩna kĩhoto nginya hau rĩu nĩ wakĩona rĩu rĩ kĩhoto kĩa andũ aya ũhĩtĩirie rĩ nĩ atĩ wohwo na nĩ ngwambĩrĩirie hau kabere kuga kwa mũgĩkũyũ gũtiarĩ na njera gũtiarĩ na ũhoro wa kuoha mũndũ njera no mũndũ nĩ atuagĩrwo rĩha mbũri ici no wathiĩ no wauna mwana mbũri ene magũrũ kwoguo nĩ ũkũhũrwo fine haha ũmũthĩ ũyũ rĩ tũkerwo atĩrĩrĩ menyithia ng'ania mũthenya wa cira nĩ rĩ kana rĩ
Ndeguthia heo iratathi umuthi aratumerwo message thimu-ini riu hena aria mekuga mundu uyu wohetwo ri nietikirite na niui ati ohetwo njera na ni hetikirie gikatiba ona Supreme Court ni yathire gitua cira ucio ati hena mitaratara yagirire koguo wi njera ri he right ciho umwe ni wacigana hauja no tikuga ati uri nacio no wacigana hauja tondu wi njera ri ndurathi ati ukauma ugathie gucera kana mathaa maria urenda wi njera ni twitikirite ati njera ihitukitio na igatuo he itua ria kiwatho Boston Institutions, Prisons Act, na maundu ta mau wohetwo tondu wi njera riu koguo ri nduri na right icio riu no tuge uguo koguo mumenyithie mamaguo ni arakuire kana ugutuma ndumiriri iriku ni tugutumira ndumiriri ukarora riu ndiga aregani na itua riu nigucoka njarie na ihenya kuri aria megukorwo ta Dr. Adrian uguo akigweta aya mararega makauga atiriri umuri uyu ri kurerwo kwina technology ona ndera makire muno gwituka kwina mucemanio na Ivasa Chief Justice maracemania ku mena President matina cemania virtually matina cemania kinya KCC haha ni bia citu tirahuthirwo kuria magika atumaundu twao na ku na Ivasa afungo mathie ona mathie digital ne kuga ndeuga atiriri riu no mamenyithio ati mamaguo-ri ni otoria kimenyithia giuka TV ni otoria kimenyithia giuka radio-ini ni amenyithio riu hindi ya imenyithia ri magakorwo ni mahinguriirwo kwena kimenyithia ya gikuo kia ng'ania wang'ania na makoragwo ni amenyithio riu ndirakiuga uguo kuri acio riu ri uhoro wa right yake ri ni ati ni etikirite ni ohetwo koguo ri ni amenyithio no tukirora ri ha tukaiga atiriri katiba ri ni yakihitukirie ni uguo ni andu aigana megukwirwo aria menjera muthenya omwe andu acio othe menjera tugeta ya kamiti kugituika ati ni makwirirwo hage umwe uria uguthio kuheo thigari icio igiri ati tuge mwarathie Mathira uri ungi arathie Mombatha uri ungi arathie kuria kungi o mundu no nginya agikorwo na thigari icio igiri cia kamiti cirathie haria na ngari no kuriha thogoro ucio ni nie nawe turatinio igoti nigetha kihoto kia mundu ucio kiu giatuo ni igoti kihinge riu gagicoka haria twahitirie kuga hena kindu gitagwo social justice tukiakuga hena religious justice hena economic justice hena political justice na nikio iguaga andu aya ODM man thutha wa miaka 5 matuthuka makauga makiwa vuvuzera magikomaga barabara-ini electoral justice no anyita riu hau niho mahitia kuthi guceha kugayukania tucere twa ati kihoto justice riu haha niho turona ngirikia kihoto kiu niguo mundu ucio ena kio ni hakwa oni wakwa kiuria ni atiriri ni andu aigana tukuruta njera muthenya ucio makwirirwo ni mamawe muthenya ucio ungi tatawe akue cobe akue muthenya ucio ungi ni murio muthenya ucio ungi ni watata how many prisoners do we have absolutely riu gauga atiriri kuhingia itua riri ni thogora munene na ni he kurehe ona gwiro ni ndatagarirwo wakirumba na chef Gathemba ni mafevirwo o ni ma na ndirona ta mathire ni menyuranire kindu na hau kana andu ao ni ng'ano itari muthia riu gakiuga atiriri nigetha tutikanagie no horo to ucio ri haka kimenyithia andu makamenyithio no korwo witikirite tondu ni uramenya ndathi njera kwina ogwati uyu gutungana naguo haha riu nuko turathi utari gutunia tukiongithagia andu na kirenu na ni mehirie reke hakorwo mamenyete ati hena consequences ugwati gutungana naguo tondu wa ciiko ciakwa na ndimukanie ni watho otherwise gukora nderutoria mudio woni athire githondeka njera kwina television utikiru matangiona riu henonia utekwenda githayo ukwenda guthie agoka akaiya mugathi ucio waku muthaka uguo nigetha ndagakwira akirinie ni itithia nigetha arenda guthie njera tondu kuu ni ahirio cia tu
ndaranoga na nĩ arĩ ũkaga ena gura na ona thaa iria renda hau cia hwaini nĩ arĩ kara harĩ rĩu angang'ethia erore TV ngwĩre nona kĩndũ gĩtagwo deprivation of liberty gũkorwo wohetwo enough is enough nĩ enough tarĩu ũngĩrwo ũikare haha kiumia kĩgima nĩ tũrĩ kũheaga irio nĩ tũrĩ kũheaga maĩ na indo iria ciothe ũrenda na tũkagũkarangĩra nyama na irio ciothe no ndũriumaga haha freedom is everything ũkauma hihi next week ũgĩũka mathiko ũcoke haha that is sufficient anguish deprivation of liberty rĩu nĩkĩo rĩrĩa ũkuona igoti rĩkiuga ũrĩa rĩroigire atĩ no kũheanwo to igoti nĩaugire ũndũ ũngĩ gũthondekwo guidelines ti kĩhorera ti atĩ rĩu mũndũ aroke auge nianga hena cũcũ wĩrĩga gũkuona anniversary nĩ tũrathiĩ kũhanda mũtharaba atĩ nĩ ndekererio acha no nginya akorwo na structure na tũkarora kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ degree of consanguinity relationship ya mũndũ ũrĩa ũkuĩte na mũndũ ũrĩa ũkwĩrĩirwo ti mũndũ atĩ waikara ũguo kauga ngahe mama ngawarĩ cũgu kana cũcũ na tata witũ he andũ metainwo koguo njĩtĩkĩrio thiĩ acha na it is also not possible gũkoragwo na mathiko maingĩ thĩinĩ wa andũ matikuagĩrwo the same time in a society ũngĩrora tũkĩhũthĩra watho wa probabilities tondu ona ithuĩ twĩ gũkũ nja wa tũtarĩ ohe nĩ ũkũigua kwĩna mathiko hihi mweri ũyũ ũgakĩigua rĩu mũndũ ũngĩ ũrĩa ũrakũhutia hihi nĩ mweri ũngĩ kana there is that staggering koguo ĩyo possibility ya gũkorwo atĩ ũndũ ũcio ndũngĩhingĩka ndũrĩ ho tondu kũrabatara kũbangwo mũtaratara nĩgetha katiba ĩrũmĩrĩrwo na okorwo tũtikwenda andũ mathiĩ mathiko tũgĩcenjie katiba twĩkĩre in blue and in black and white tuge atĩ gũtirĩ mũndũ ũkauma njĩra athiĩ mathiko na kĩhoto kĩu nĩ twakanja no as long as katiba ĩho no nginya tũmĩathĩkĩre no ndĩreciria katiba ĩno twathĩkagĩra kũmwe na kũmwe no anyway it's a story for another day. Juvenile criminals ndĩranjĩrĩrio nawe Adrian itanathiĩ kwĩ Harrison twambe tũrore ũhoro wa tũrĩ ũhoro magoti-inĩ ũhoro wa gaps icio ciraheanwo cia minors a 14 years na criminals arĩa a between 15 to 17 years nĩ hakoretwo hena kamũzozano ka majaji tofauti Justice Nyaga na Justice Matheka. Do what's your take ciĩgiĩ the juvenile criminals? Magoti nĩ makoragwo mahetwo kĩndũ gĩtagwo discretion magĩtua cira tondũ gũtirĩ cira ũhanana na ũrĩa ũngĩ no tũkorwo ithuerĩ niĩ nawe tũrathitangwo nĩ ũndũ wa kũiya no gũtirĩ hĩndĩ circumstances iria we waire na niĩ ndaire ihananaga rĩu nĩkĩo jaji agĩtua cira no nginya arore the context ya crime ĩyo harĩa yekĩirwo no nginya arore ũira ũrĩa wĩho no nginya arore facts iria ciĩho na aciringithania na watho rĩu nĩkĩo kuona rĩmwe nĩ kũgĩaga na ngũrani ya matua tondu na nĩ gũkoragwo nginya na degree nĩ gũkoragwo intensity ya gĩko kĩu nĩ gũkoragwo nginya mwĩkĩre wa ũndũ ũcio mũndũ ũcio nĩ arĩ thutha ũcio rĩ acokirie agĩka atĩa nĩ kwarĩ na remorse nĩ onanirie atĩ ũndũ ũcio nĩ watũma athuthĩke ngoro nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ gĩko kĩu eka ti kĩega rĩu maũndũ macio mothe nĩ macũthagĩrĩrio na ũhoro wa ciana anybody below 18 years ndarĩ na gĩbandĩ akonsidagwo nĩ mwana na ndangĩherithio na maherithia marĩa maherithagio mũndũ na mĩaka 18 na gũthiĩ na mbere mĩaka ĩyo twĩtaga ya majority mĩaka 18 na gũthiĩ na mbere tondu mwana rĩrĩa gatagatĩ wa mĩaka ĩyo 0 to 18 nĩ arĩ rungu rwa mũciari parental custody parental care parental guidance rĩu burden ĩrĩa nene mũno ya mwana ũcio ikoragwo rĩ harĩ mũciari ndĩkorwo ĩrĩ harĩ mwana na nĩkĩo watho ugaga mwana wa mĩaka 8 gũcoka na thĩ ndangĩkorwo arĩ criminal culpable cannot commit a crime mwana ũtakinyĩtie mĩaka 8 ndangĩthitangwo atĩ nĩ ekire criminal ona angĩka atĩa kana atĩa tondũ ndarĩ developmental milestones ciake cia mũtũrĩre itikinyĩte handũ ha kũmenya wega na ũru no rĩu twathiĩ na mbere akinya mĩaka 12 ũgakorwo mwana ũcio
no athitangwo no nginya guthuthurio kumenyeke kana agika giko kiu ni ari ni ohoti wa kumenya ati giko kiu areka tikie ni mutauku agakorwo no tauku ucio riu tuma hau tugathie riu ningi iyo miaka 15 to 17 yes miaka 14 12 to 14 riu mundu ucio angionekana na mahitia ndangithia hingirwo njera ta kamiti kana industry kana kuria kungi gutwarwo kundu agekwo rehabilitation center athia karungwo mitugo na ndakuho na andu aria makomitete crime a miaka 18 na guthii na mbere ni tondu hena distinction kana uteithurana kwa mukurire wa mwana uria rathie gikuraga uria meciria make marathie magikuukaga riu no nginya hakagia na segmentation iyo ndungitiriti mwana wa miaka 8 uria ungitiriti miaka 12 uria ungitiriti wa miaka 15 tondu arathie gikuraga na mwiciriria wake na muthukiria wa maundu ni tofauti riu nikio urona magoti mamwe hakinya ni horo wa miaka wakinya miaka 15 ningi ndungiohwo njera no utumirwo ada Boston institution dukuru cia kurunga mitugo ta wa mumu na iria ingi utwarwo ku na riu warikia tamu yaku riu we ukeinuke no akinya miaka 18 riu hano ngurani yukaga tondu he mundu ugutwirwo ena miaka 15 akinya miaka 18 ri riu hano niho arorania atiriri agirwo ni guthie ku tondu ino Boston institution yagirwo mundu agirwo guikara ku nginya miaka 18 na mundu uyu tondu akometire crime ari mwana koguo ndungimutua na ndungimuthimira na gikiro kia hindi yo ena miaka 18 tondu mahitia mari ekire mwana koguo ndungimuruta ku umutware kamiti kana umutware njera ingi cia kawaida riu hau ni harabatara parliament ithondekerore watho wega nigetha yuge riu ri mundu uria weka giko gigutuma oho miaka 6 ena miaka 15 ri agiriru ni gutritwa atia watho ni wagu ni ku provide maundu macio no nginya wike discrimination according to age kuringana nani tondu kuringana na wakika kiko kiu na wi maina wi 17 years next year wi 18 years ni urorio nako Wakiri Harrison na ndagike motondu twina ciuri ingi nyingi tuthie na ihenya riu ri Sexual Offences Act ino nirehete gicanjama kinene muno kui anake na ngihitukio ni twatetete muno itige kuhitukio na njira iyo tondu iroka kumira anake na cira ucio warora ucio wa Justice Nyaga ni uririe kiuria mwanake wa miaka 17 15 ri arathie kuohwo kioho kia miaka 15 ati ni anyita muiritu uria maraturaga nake na muiritu uyu nimetikanitie nake na korogoco ugacoka ugakora ati hena utiganu wa uria harero reke guthomere watho ucio na ihenya section 8 ya Sexual Offences Act niwe rauga atiriri a person who commits an offense of defilement with a child aged 11 years or less shall upon conviction be sentenced to imprisonment for life. No aigua mwanake wa miaka 15 ni anyita muiritu wa miaka 11 ati ohwo kioho kia maisha. Court of Appeal ni atuire cira uyu mwaka wa 2021 cira toyo na makiuga ati tondu haha harerwo ati mwana agirirwo ni gusentencewo under section 8 subsection 7 ya Sexual Offences Act kurigana na uria Children's Act yugite. Children's Act nayo ri makiuga atiriri hatiri kioho kia maisha hari mwana utakinyitie miaka 18 asa mwana agikorwo ni anyitwo na ihitia ri ona korwo ni atwarwo Boston Institutions ku Dr. Adrian agweta ri Boston Institutions Act ni hakinya mwana wa miaka 18 no anyita riu kioho gutiri hindi kigikira hau riu Justice Nyaga agitua cira uyu arauga hena ihitia inene muno
tondu haha ona wakioha mundu ucio kioho kia maica tondu ni akiria miaka 18 na atuirirwo the War Children's Act ena miaka ta 15 ndangiohwo kioho kia maica ugacoka karora akauga atiriri haha niho waroragia ya guthomere muthikiriria na ihenya ati section 8 no tuli. A person who commits an offence of defilement with a child between the age of 16 and 18 years is liable upon conviction to imprisonment for a term of not less than 15 years. No igua hena muiritu ri wa miaka gatagati ka miaka 16 na 18 riu ko kiho giaki miaka 15 miaka 15 no gacoka wone riu igoti ria appeal ni riguo ribwaga atiriri ciana no amenya ni ciathie kurugari anake mwanake ni athie ni magia ndugu na muiritu miaka 17 neri ni miaka 17 haha uria urarongorania guthitanga mwanake ri ni aciari a muiritu ni ngugwetete hau mbere kuna mburi yene ri kwamenyeka ri mugikuyu ni na mutaratara waki tikiho kia maica riu haha ri ni guka guthukia kuheheja na kunaga muturiro wa mwanake ucio tene na tene na niguo haha Justice Nyaga araugaga akorwo no wamwona na mahitia hindi iyo ri atari aragimara ri na hakorio haha no wauga ati ni miaka 15 na haha ni miaka 20 na wacoka wagweta kiho kia maica no gatagati ka ciana ici ni miaka 2 mwanake uyu hindi yo ahitia ihitia riu gacoka ngauga atiriri Children's Act ikihitukio 2001 ni twatetire muno tukiuga atiriri Biblia yugite atiriri ati do not spare the rod and spoil the child no hama kiuga ndukana hutie mwana ndukana mwanure kiboko rutha njuru ona tutikana igwa tino woya ati no wahutia riu ni mahitia riu thukuru kwa jama cuthagiriria mwana oguo makamenya iyo ni njangiri ya mundu ri riu irorete gutuika nja riu ni maramenya oguo no matingiwa ikinya riu ni twahitirie no gacoka ona he mukristiano rangu gutanga thongu akigathagiriria akariganirwo ni urite wega-ini wa Ngai gakiuga ngirikiriria ciana ici ni twike atia ukihinga riu ri ciana ici ri twina ugwati utari ugwati warora katiba schedule 4 yugite uhoro wa gwikira filters icungi riria anake kana ciana ici irathi online nigetha matigathi kuria ati mone mbica cia njaga ni wira wa county government gutire county government umuthi uyu anahitukia watho wa kuga ati niekira internet filters gutire ugithie Sweden ne kuri ugithie Canada ne kuri ugithie America ne kuri no guku gutire ono ugithie kuri Dubai ne kuri internet filters cia ciana riu umuthi uyu ciana irathi online ikona mbica cia njaga ikajia maundu maya kijira mwanake wa miaka 15 ariribukite uguo mwiri wake niguo wakanire acoke thie oe muiritu maturana kimathekanagia hau nyina kana mwana wa mwanake uyu ri wa muiritu uyu ri maturaga mena ngui na aciari kana andu a mwanake uyu akona kamweke magathi makaigirira mwanake uyu na ni ndugu yatumirwo haria gatake ka muiritu na mwanake ucio ni maiguanite na ndeto na ndiriga ni matiagirwo no ngoro no tharia tocio no riu gugatuika ati mwanake uyu neigirirwo kigenyo kiu na igirwo kigenyo kiu ugatuika niohuo kiho kia maica ungirora hau itua riu ria Justice Nyaga na hena itua ringi ria Justice Gikonyo oria mbere na niwe woragia ciuria icio umuthi Court of Appeal ikauga nituhetwo moko ni watho ngoria andu ayo umuthi marathie kwanuka makiuga sorry magitanga makiribukaga nitukiria horo wa nyumba tinie igoti ni horo wa affordable housing mararega guthii kurora ati hena ciana citu nyingi muno cianake na ni mbego ya mundu rume haha iratharikirwo mahingiritwo umuthi na muturiro wa ugakorwo riu nuwonjithio tene na tene ni undu wa watho uyu koguo ni irohwo na watho urauga Adrian itibatie itibatie kuohwo no ko ni ikuohwo
ciagĩrĩirwo nĩ kuoherwo facilities icio in fact uguo the last time ndarĩ Nyeri nĩ ndaiguire he mwanake wa boda boda warĩ na 17 years gwatuĩkaga marĩ ndũgũ na muiritu wa 16 years na muiritu ũcio mathi igoti-inĩ ndĩreciria mwanake ũcio nĩ ohirwo koguo hewa kuohwo ndekũgakuohwo rĩu mũndũ ũrĩa rĩu ũtũragio tondũ ici watho ũcio ũkoragwo ugĩte defilement ũkorwo mwanake na muiritu makĩonana kimwiri matakinyĩtie mĩaka 18 nĩ defilement koguo rĩrĩa mwanake athitangwo ona muiritu nake nĩ gũthitangwo muiritu araga gũgĩthitangwo nĩkĩ niĩ ndiũĩ nĩho tugaga nĩ watho wa mũkoroni na twatĩtire na tũkiũria kĩũria kĩu oria because maybe the lady absolutely nĩ mbego ya mũndũrũme haha raninwo nĩgetha rĩu ũgakora anake nĩ magĩire guoya anyway I think ohoro wa discipline thĩinĩ wa macukuru no hihi ũtuĩke revisited no ningĩ tũronete ningĩ arimũ nao marahũra ciana magaciũraga I don't know twambe tũthiĩ kĩũria kĩu kĩngĩ na maũndũ marĩa makoretwo mekwo nĩ ũhoro wa county government allocations kwĩna mvutano wa national government thirikari nene na county governments nĩ ũndũ wa mbeca iria cibatiĩ gũkorwo ikirekererio thĩinĩ wa counties governors makiuga marenda 450 billion ikorwo ikirekererio nayo thirikari nene kauga hapana si twawapa 391 billion magakorwo hena ta 59 billion cihauga gatagatĩ-inĩ na kũragĩtuĩka CRA kana Commission of Revenue Allocation nĩ makoragwo makĩrorete maũndũ macio na ndirakĩmenya nĩkĩ kĩratũma thirikari ĩkorwo hihi thaa ici nĩ iranyihanyihia mbeca ici cia county governments. Adrian tũkwanjĩrĩria nawe. Ũyũ nĩ ũhoro wa mbia na nĩ mbeca cietereirwo macinani. Ũhoro wa mbia nĩ mũritũ tondũ itihũnagwo ona ũngĩongerera kaunti ũmere nĩ wamongerera ingĩ 200 megũkwĩra ĩhĩ ũkongerera coka mũndũ rĩu hakĩrĩ na challenge no katiba nĩ gĩprovidete gĩcunjĩ gĩa 15 nĩkĩo kĩonekwo gĩthiĩ kũrĩ counties na as long as gĩcunjĩ kĩu nĩ kĩahingio the amount billed that nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩaranĩria makauga rĩu rĩ yes nĩ watwe 15% na kĩgĩna gĩkĩ 15% nĩ bilioni 100 kana bilioni 200 no kũringana functions iria twĩ nacio korwo no honeke kanyamũ kangĩ igũrũ wa icio watũnengera nĩ gegũtũteithia mũno makĩria nĩgetha tũkinyanĩrie motungata marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩheana thĩinĩ wa schedule 2 ĩrĩa ĩheanĩte functions cia igayũkanĩtie functions cia thirikari nene na thirikari cia matũra tũcoke tuge atĩrĩrĩ mbeca ici ciakinya kũrĩa gwĩ counties reke tuonage ũrĩa ireka ngũririkana mahinda ma tene rĩrĩa tũtagĩrĩ na maũndũ ma counties twarĩ na CDF ĩrĩa ya tene yahĩtũkirio hĩndĩ ya Kibaki 2003 thereabout CDF yakoragwo nĩ milioni 20 per constituency na nĩ wahotaga gũthiĩ around the constituency ũkona he andũ harekĩrirwo maramu nĩ CDF he kĩrathi kĩrakirwo CDF he dispensary ĩrakirwo CDF he na borithi ĩrakirwo nĩ CDF rĩu ngĩcoka ũgerekanie rĩ angĩkorwo nĩ tũhotaga kũigua impact ya milioni 20 igakorwo nĩ ciacaga cia itũra na maendeleo na rĩu tũraria ũhoro wa billion ta rĩu cia mararia ũhoro wa billion 450 meaning county gũtirĩ county taramũkĩra mbeca makĩria ma bilioni 8 magacoka kwĩna collections iria monganagia kũu matũra-inĩ cia thoko cia licenses na kĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩfeel development na njĩra ya mwanya nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩona atĩ ũgĩtembea thĩinĩ wa county nĩ ũraigua mbeca iria iretagio nĩ county kũrĩ thirikari nene irokire irekona nona no challenge ĩrĩa ĩho tũtirona ũrĩa mbeca icio ciakinya kũrĩa matũra-inĩ ireka wathiĩ ũgakora tũbarabara tuothe twĩna marima nĩ na macira maingĩ mũno ma governors na EACC thibitarĩ ciĩ in a very bad state gũtirĩ ndawa arwaru mathiĩ matirahota gũtungatwo na motungata marĩa mangĩbatarania ma na ihenya emergency services itironeka koguo rĩ ona mbeca iria ikũrũkaga thĩinĩ wa kũrĩa devolved units rĩ reke tuone ũrĩa ireka tũtigakorwo no mbeca gwĩtia no tũtiramenya iria icoka ciakinya cianeanwo cioma Nairobi rĩ mbeca icio irathiĩ kũ tondũ bilioni 10 igwĩte handũ nĩ mbeca wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩona movement ukamenya haha nĩ hararĩ bilioni cigana na county ti nene mũno
Kuo county ikonera heo kuma bilioni 5 bilioni 3 reke tuigue development iyo nigetha riu na county kiwa nirenda mbeca igiri na ithuĩ nĩtũkuga reke county yongererwo bia. I agree tondu tutura mashinani mathina maria tucemanagia namo kabarabara gutire dawa gutire na oxygen gutire na ki thibitari cihianire. I think I agree with you. Harrison, Thegi muno. Tukihiga. Muthikiriria uhoro wa bia gukorwo itiraheanwo uria katiba yugite ri na gukorwo ati ni marateta makauga ati ugerwa education ati hetwo 650 billion na marauga tuhe 450 billion to 47 counties. Waso wakora alimu matire na capitation, matire na bia cia gutwarithia mathukuru mao, bia cirathie ku cia thirikari na magacoka makauga atiriri ona ngituheaga bia ici 391 billion cirerwo ni revenue allocation commission tuongerere 10 at least 10.9 kido 11 billion cia fuel levy todo wa mafara maria me county citu reu ri ni ndirona hena mahitia ona hanini na nĩ wega gwitia mbia iria ciho no ungiona tondu kwiragwo ikaya ri ndikaya ki itari nume koguo ni maramenya ati hena mbia ciho no hena ciuria ngacoka ngirikiriria ngauga atiriri wone county government mena mawira magirwo no kono maki maundu magirwo no kono makihingia kigatiba no gakora otoguo Adrian agweta mathibitari ni magirwo no ngoro mena dawa mena mitaratara ya kurigita andu umuri uyu thibitari iraga niki ukaigua ati tana no iguire kuria gatundu ngucanio ya ma MP na governor akauga tigai kuhenia muingi inyue ni muwe mbia ici ciagirwo no kuma kuria we central government na tutire turamukira mbia ici ngakiuga one maramenya atiriri mbia ici ciho kana mbia ici ciagirwo gutumirwo kiuria MCAs ori ni maroria governor eka kindu gigwitwo accountability tumenye mbia ici ri wamukira bilioni 9 tare guku na irovi ukaigua ati Sakaja ni amukirite mbia no gacoka ukaigua hena mbia ciurite hena mbia ci kunyitwo na guku kunyitwo na kuria otogo Adrian auga tutirona matunda mabisho no ugacoka ukaigua na kuria mwena uri ungi tiorona kinyumba kiria kiu kiratuthurirwo riu hena kingi gikunukite riu ukogore nta makuno kiu gikiangania ne gavana wangania nwamenya riu isiri wicho ni bia cia gavana mana kuria nwamenya riu madite makagura kinya Westland riu icho ni bia no gukunya marakunya tamaka no icc de makinyira no we ni urerwo ogetinio bia chef we otinio bia ati nigetha county gie na mbeca makiria yoguo na uici ucio wa bia icio ugacoka ukaigua kwena ma estate mangi maragurwo na kou ni bia cia kumana kuria we ukorwo ni wara finance we ni ukorwo urariha utongo ucio wacio matinyitagwo riu ni ndikiwe wa kirumba ati government tugenie ya bilioni temwe agania kaminjukiria ria bia akamahinga maitho ugakorwo ati ona gutire na cira hau gutire na wira jetereirio muri nyone ati EACC ni atwara governor omwe tigo oguo ati tweragwo ati baitu ena bia ici ena bia iria ge oguo athi nginya guku prison atwarwo jera hakurwo hena uira mukinyaniru uria tukuga nema ni toy hatire kiuria na hatire gaja ni uri kucio gauga gutire political commitment gutire ati ni ukunyita aiciaya no ukaigua bia ni irendekana tugutura rweboru ona ciaga hihi gugithi ciothe Adrian tukirugia itha is national government any better kuitira kunywo ukuira tigwo gwetekania na wakiri Kinyajui gutire handu Kenya gitaraina mio ona guku national government na county government no riu ri uria kwagiriire tumenye
leakage yothe haria raingirira hagathingo gutire handu hagirwo korwo tuge ati uici uria mwega ni wa county kana wa national tondu uici wa mbia ni uici no gunago mundu uria waiya mundu leakage ari na muthingi ni ho hakoragwo muthingi niwe wagaga muno ni tondu ri uria gutahagia Kenya ri akorwo hari na metie Kenya ri uria wa mukora akingaria Kenya ri akahurwo ngudi cia nda akamugutha ngudi ya nda akamwira riu ri we nduri undu wona muthingi nake ni muhutu mushara wake ni wa 20 riu no nginya hagie na karigwo milioni na integrity na tukorwo ithuĩ twita muingi ni turahota kurumirira tukahota kuria mbeca ici tondu ciganona nona ri ithire ciekatia ciekire atia program iria ci gutanyitwo ni iriku tondu nginya maundu mothe magikwo thiini wa budget makomena work plan tukamenya ici cia no gwaka bara ino ici ciathie thibitari-ini ino ici ni cia thukuru ino nigetha haria muico-ini turihota kuria thukuru ni yakirwo na standard iria ciagiriire ikinyanĩire riu tungiaga gwika uguo riu tugutura gutwaranagia ciuria turanagia niki Wakiri Kinyajui aranyoroka uguo niki ngingo na mutwe ciathie ta ikunyitana no tutiramenya uhoro wothe haria ukirite ndireciria muthikiririe na Wanjiku akoragwo hiana prisoner tondu ndigwiciria he kiuria ngiuria cokerio orio gibande kina expire niki we wachana na hiyo ono ngiuria atiriri ono uria atiriri twera kwa ciekagwo ati ajana gutire kiuria muthikiriria angiuria tarora ni twagirirwo ni kuria president ucio wari hore agwire nitonokie mbia cia kuhuthira petrol cia ngari tuhuthire cc ya thi 1500 cc magithie makigura Audi na tukari tungi Passat tugicoka riu uhoro ucio ugikirirwo riu ugacoka umuthi matwara makari maria manene no kerwo no gutini goti riu kuria ukiuria kiu na ndeirukire riu hamuthia wakiruba ni riu ri gakari kangi kayero karia kanini gacora gatwariritwo ni mundu riu nyo munene wa thirikari atige kinya na Ivasa kora kuria agaturugia itha. God bless you. Kaya muradi mena muthikiririo tidia dai. God bless you, Adrian. Thank you very much. God bless you. Thank you, turugia itha. Ukamye vione